Ukamuingi wita maritwa maku witaga atia? Njĩtagwo Mary Wanjirũ. Mary Wanjirũ. Kuma kũ? Kuma Kayole Soweto. Kuma Kayole Soweto. Wanjirũ ciana ciake nĩ moranirwo 1997 mweri we tano mweri igĩrĩ, na ndeto ĩno yahanĩkire kũgerera nyina we mwenyewe mũciari agĩtwara ciana cia mũtumia ũyũ kana cia mwarĩ thĩinĩ wa children's home. Ciana ciarĩ cigana? Marĩ ũnau? Marĩ Paul Mwangi na Joseph Kabage. Paul Mwangi na Joseph Kabage. Rĩu Kabage rĩ nĩko karĩ kanini? Nĩwe warĩ mũnini. Paul Mwangi, Joseph Kabage. Joseph Kabage. Na marĩ andũ agima ũndũ mũndũ arahota kwĩmenya rĩtwa rĩake. Umwe nĩ tũiga arĩ 9 years, no 8 years kana? 8 years. 8 years, no cio ngine 7 years. Na ciana ici ciatwarirwo nĩ cũcũ wao wĩtagwo Susan Njoki Kabage. Susan Njoki Kabage. Na maikaraga itũra rĩa Soweto. Soweto nĩ nĩ koragwo mwena wa Kayole. Alright. We nawe ta njĩra nĩ kĩgwathire? Reke njuge nĩ ndakoretwo itekũigua wega. Ndĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno mwĩrĩ. Uma mĩaka reke ciana cithiĩ cigathome. Na rĩu atwara nĩ harĩ mũndũ wacokire gũkoya ikinya rĩa gũthiaga kũrora ciana kũrĩa ciatwara? We nĩ athiaga, agĩgoka kũhurũka nĩ athiaga. We nĩ wathiaga? Reke njuge tondũ ndacokire ngĩcoka na kangemi kũndũ ndathiĩte kĩbarũa. Na rĩu ona we ndwagĩguaga ona kagunyĩrĩro ona kanini ga gũthiĩ gũkĩrora ciana kũrĩa ciagĩtwarithio? Nĩ ũrĩa ngĩcoka ngĩrwara meciria. Pole sana. Hau nĩho ngwendaga gũkinyĩra. Na marĩtwa we wĩtagwo? Mary Wanjirũ. Mary Wanjirũ wa Kabage. Alright. Mary Wanjirũ wa Kabage, na nĩho ngwendaga gũ-clarify nĩ akoragwo ena kũguthũkĩrwo nĩ mũrimũ wa meciria, na ũguo nĩguo gwagĩthire. Ciana nĩ igĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Paul Mwangi na Joseph Kabage. Mwaka wa 1997 nĩ mwatwarirwo thĩinĩ wa children's home ĩmwe harĩa mwena ũcio wa Kayole gũkuhĩ na kwa DO, gĩtiguo. Na kuma hĩndĩ ĩyo cũcũ wanyu nĩ okaga kũmũrora. Cũcũ wao akuire rĩ? Mamu wanyu akuire rĩ? Nĩ wathire mathiko ma mamu wanyu? Nĩ ndathire. Reke ngũrie, akuire hĩndĩ ya thirikari ya Kibaki kana thirikari ya Uhuru? Ya Kibaki. No ũririkane nĩ mwaka ũrĩkũ? Ndiririkana. Nĩ tene? Ti tene, ndiririkana. Alright. Na nyina nĩ agĩthiaga gũkĩrora ciana ici nginya hĩndĩ ĩrĩa akĩhurũkire, na nĩwe cũcũ wa ciana ici. Na rĩu nyina akĩrĩ haha. Nĩ wagĩire ciana ingĩ? Nĩ wagĩire ciana ingĩ? Wĩna ciana cigana? Thutha wacio rĩ, ndĩna ciana 6. Rĩrĩa wĩrĩga kũrwara mũrimũ wa meciria rĩ, rĩu nĩ wĩrĩga kũhithũkĩrwo? No mwaka ũyũ wathira. Mwaka ũcio ũrathirire? Nĩ waguthũkĩirwo? Nĩ ũtwaragwo thibitarĩ ĩrĩkũ? Ndatwarwo thibitarĩ rĩ. Ũtwaragwo ĩrĩkũ? Ndiacokirio rĩngĩ, no rĩu nĩ njiguaga ũrĩa ndaiguaga mbere rĩ, rĩu tiguo njiguaga rĩu. Ndĩroria atĩrĩrĩ, thibitarĩ watwaragwo ĩrĩkũ? Ndatwarwo nĩ my sister ĩngĩ ĩ haha mwena wa kĩrĩa ũgĩthiĩ na gũkũ Isiri. Nĩ ĩrĩa ĩtagwo Mathare? Mathare. Koguo last year noguo wĩrĩga kũnyitwo. Twakũhoera Ngai akũhonie biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Githĩ tiguo? Rĩu twana nĩ ũrenda. Tũngĩ rĩ tũigana atĩa? Acio angĩ ũrĩa twoka nake nĩ mũnene. Ena mĩaka igana?
ena miaka 22 ũguo ũguo no andũ anene Ngai nĩ agũgũteithia nĩ twarire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kumanagia na haha we ndũkanarware mũrimũ ũcio rĩngĩ na nĩ tũkuona ciana ciaku alright rĩu ciana ici nĩ ikwĩraga nĩ ciĩraga nĩ warĩ na ciana ingĩ na makenda gũkĩmici gũkĩona brother ciao mũno ndĩrenda ũrĩ ũhora hau rĩ agĩkorwo natũigua we kũrĩa ũrĩ na harĩa ũrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Joseph Kabage na mũndũ gwĩtwo Paul Mwangi mũkũrĩire thĩinĩ wa children's home nĩ mũrĩ mami wanyu na mamu wanyu arĩ muoyo nĩ haha gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na no nyende twaranĩrie na inyuĩ haya nyina wa Kabage nyina wa Kabage ndĩrenda warĩrie twana tũtũ twaku twĩrĩ ũtwĩre we nĩwe mamu wanyu nĩ mũrimũ wa kũnyitire magĩtwarwo children's home no rĩu Ngai nĩ agũteithĩtie nĩ ũhonete na ũrenda kuonana nao marĩrie thank you mũno nĩ ũndũ wa Kameme rĩu ndĩrenda tũthiĩ direct warĩrie tondũ nĩ marakũigua thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnginyia haha Ngai nĩ ndĩrenda Paul na Joseph Kabage harĩa mũrĩ mũnjigue nĩ ndahera nĩ ũrenda muonane ndĩrenda tuonane nĩguo ngoro yaku ĩkene alright mamu wanyu egũkũ Joseph Kabage na Paul Mwangi na no nyende mu understand mũtumia ũyũ tondũ akoretwo atekũigua wega mũrimũ wa meciria alright nyina wa Kabage rĩu ndĩrenda mumena na Ngai na orero ũguo na rĩu rĩrĩa ũkirĩte ũguo warĩkana twana twaku ũiguaga atĩa kana no ti ũrĩ nyingĩ tũragĩtũma rĩu nĩ tũratũmaga rĩu ningĩ weciria ningĩ mũrimũ ũyũ ũgacoka nĩ matũmaga na hena neuma mbica ya kere aya nĩ ũkũndũmĩra ya kamwe ũyũ arĩ ũ nĩ Joseph ũcio nĩ Joseph rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka no Ngai mĩtũmĩre thimũ ngũnyua tũgwĩka aya ũcio nĩ mbica ya Joseph nĩ ngũmĩtũma rĩu thĩinĩ wa Facebook nyina wa Joseph rĩu rĩ Ngai angĩgĩka kĩama nĩ ndũtĩkĩtie Ngai ĩra waigua kwa gwaku na igũrũ kwa ũrĩo kũu nĩkuo kuorio kuorio ĩra Ngai ũrĩa ũkwenda gwĩkĩre mwĩre na mwĩre na nete kumanagia na ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ wahonia na ndũgacoka mathare rĩngĩ ndĩrenda uge ũguo amen thank you so much no Ngai thiĩ na mũtumia ũyũ nĩguo thiĩ mũbangane nake na nĩ njũĩ we nyina wa Kabage nĩ tũrĩ gwĩta tũgĩkũnengera ciana ciaku githĩ tiguo rĩu kumanagia na ũmũthĩ ũga confess atĩ we wĩ mũhonu na ndũroraga meciria mũrimũ wa meciria nĩ tiguo rathimwo mũno niĩ nĩ ũramenya kaingĩ mũno nĩ njĩkaga tũkameme Saturday ndacokia ngatho niĩ rĩu nĩ ũramenya niĩ njĩtagwo nĩ we ũtarĩ we ndakwĩra rĩu wĩ mũndũ wĩ sawa ona ndũkarora rĩ ũyũ nĩ ũrũgamĩte haha ndĩmuonaga mũno tondũ mũno Saturday na nĩnjigua mwanake wakwa akĩmwĩta mamu aya ciumagare thank you so much nĩ mwanake mwega mũno ndehera rĩu next patient nĩguo nagĩtũmwa mbũre nyamũ nĩakũne maratathi auma na maratathi nĩakũne ena maratathi maya na ũmũthĩ tũrambararia marũa maya mbere ya Ngai ona maya no tũmambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo thank you so much no Ngai nengera mu next patient nĩguo tũmũthunge oro rĩu narua narua na kũririkane we ũranjigua harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ ũririkane atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Probox nĩ tũramĩneana Probox ya mwaka wa 2015 na ĩno nĩ thĩinĩ wa thoko ya how low can you go rĩu gũkũ rĩ ũndũ ũrĩa ũreka no kũingĩra thĩinĩ wa thoko kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka rĩtwa Kameme andĩka rĩtwa ka ũcoke harĩ ha hau ũguo space wengĩ wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo bid yaku amount wĩkĩre ciringi 40 how low can you go right aya njetereire
My next patient niguo tuikare tukimumudaga na nivyo ucio na ninjui Ngai ni agwika wega agikorwo we witagwo Joseph Kavage na Paul Mwangi inyuĩ cucu wanyu etagwo Susan Njoki Kavage riu cucu wanyu ni ahurũkire no mamu wanyu riu meciria make Ngai ni amuhonetie Mary Wanjiru na ni nyuĩ turetha. Alright, hi Maniari, mimi ni Mary, niko Nakuru, kuna hii hadithi. Alright, haya, Emily. Mugari ni gugutumira kindu kia haha thini wa thimũ-inĩ yaku. Thank you. Na kuririkanie ati riu guku gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgũthiũra wega tũgũtwarithagia mdogo mdogo. Hai Maniari Geithĩka ucio ni Dambuki no ni bunduki wa Kenya Mpya na ngeithĩrio sako ciothe cia matatũ Libera rugwetwo SP na kiageithĩke mũndũ gwetwo engineer Kahothi inyuothe mũgeithĩke na mũgeithĩrie mũndũ gwetwo engineer Piston. Alright, mũndũ ranjĩra ya mũtambo-inĩ wa Kameme FM no ndũ na kĩnjĩra nũ ka nĩ Lucy Naivasha. Haya, rĩu tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ twina ing'otore ciaku iria iroka nayo in the next few minutes. Just imagine shiringi ngiri ĩngĩ nenge shiringi ngiri magana matatũ. Ndiũĩ kana we wanahutia mbeca ta ici, no korwo wanahutia itoki no kũririkanie mbeca ici ikũrokeire rũcinĩ rwa mũthĩ a Saturday morning. Mũthenya wa mũthĩ nĩguo ũracemania na destiny yaku. Ndĩrenda woe igana rĩaku ũrĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka rĩtwa Kameme no paybill number nĩyo 303070. Paybill number nĩyo 303070. Rĩkagũtware kahora sorry nĩ tondũ wa hau ũguo. Ndĩrenda woe thimũ yaku ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩyo 303080 sorry 303080 sorry nĩ ũndũ wa hau ndacũnga mũhera. Paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 303080 account name Kameme ĩrĩa ĩkuma rĩtwa Vuvuzela 303080 account name Kameme amount igana rĩmwe bas. Na rĩu andũ a ing'otore cia ngiri 10 rĩu nĩ maraciamũkĩra oro mdogo. Alright, aya tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Maitũ wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Yes, umĩte kũ? Wanyororo. Nĩ mwarĩ gũkũ mũthenya wa Saturday? Niĩ ndiokire tondũ ndarĩ mũrwaru. Nĩ ndakiugĩte gũke. Mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega? Ũhoro waku? Mwega. Nĩ ndona nawe wĩna mask. Kwanyu Wanyororo kwĩrwo atĩa? No mbura. Mbura akĩrĩ njega. Rĩu rĩ mbica nĩ ndamĩona tarehe mbica ĩno. Ũyũ nĩ mwanake ũrĩa twaragia ũhoro wake. Chege nĩ waũ? Nĩ wakwa. Chege nĩ waku? No nĩ mũtumia wake. Gũciarwo Chege aciarĩtwo rĩ? Mũciarĩtwo 1959. 1959 Chege arĩ wa kaigana? Wa gatatũ. Na nĩ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ yakwa akĩrĩ na rũkũngũ rwa mbara ĩno yake. Nĩguo nĩ njĩraga andũ aya nini hĩndĩ bũrũri ũyũ warĩ wa mũthũngũ mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ya mbara rĩ athire 1960 mwena wa Nandi Hills. Nĩkuo watũraga. Rĩu mwanake ũyũ twoiga etagwo Chege. Rĩtwa rĩu rĩngĩ Rajesh. No nĩ wĩyũmĩtie mũno na wĩ smart mũno na Ngai agakũhe hinya. Nĩguo ndĩ mũrwaru. Ndũkamake Ngai nĩagũkũhonia. Rĩu rĩ we rĩ nĩ na mĩaka ta igana? Niĩ 85. 85. No ũrathiĩ oro wega ta kairĩtu kanini ta 85 years. Na nĩ ũgũthiĩ ona ihutie igana. Naruo. Ngai akĩhonanagia. Ngai tetĩkĩtie cucu. Mũtũ ũyũ rĩ nĩguo ndĩaga mũno. Na tondũ nĩ twatuaga macani rĩ
ngĩhũrĩrwo nĩ ngwa macani-inĩ. Ngwa. Ngwa rati. Ene kĩũraga mũndũ. We ndiakũragire. Ndiakĩũragire no kũringwo ndaringirwo mũno haha. Nyagire ndũgũkĩona Ngai nĩ wagĩkũmenyereire. Nĩwona ũcio agĩkua. Na mũthũngũ nĩ mũũru twĩrwo tũcoke tũgatue macani na mũndũ nĩ akuire. Mũndũ egũtwarwo nakũ? Mũndũ ndegũkĩoga agĩtwarwo nakũ. Na rĩu ngwa nĩ kũhehia hehagia mũndũ? Yeni Ngai akahana mũhu. We icoka ningĩ ngĩringwo kũgũrũ gũkũ nĩ ngari Ngai itarĩ kĩonje. Na nĩ thiaga na magũrũ biũ. O ndĩ mũhonoki nĩ nyenda Mwathani. Amen. Kata kĩrĩkĩo ndĩrarigwo thiri ĩno nĩ ĩrĩkũ, nĩ ndamenya thiri yaku. Nĩ Jesũ ũkũheaga hinya. Rĩu rĩ, mwanake ekũũra rĩ ũyũ? Rĩu rĩ. Cege. Cege ithe nduona hau ũrĩa andĩke. Oe. 2 nĩguo orire. 2 Cege akĩũra orire kũ? Kũu Ganyororo. No mũtumia wake rĩ. Matũraga nake Tanzania. Rĩu nĩguo aumire Tanzania. Cege. Agĩũka. Rĩu mũciĩ. Rĩu mũciĩ tondũ ahanaga mũndũ wa kũnyua mũno rĩ. Na nĩ endagia indo rĩ. Hĩndĩ ĩyo orire mũciĩ akĩiya mũberethi wa mũthee. Rĩu ndagĩcokire. Ndagĩcokire. Nĩ ndanyita. Cege harĩa ũrĩ wa kuma kũrĩa wa Nyororo mũndũ gwĩtwo Francis Cege. Mamu wanyu na nĩwe wĩtagwo Ruthi Wanjikũ. Ruthi Wanjikũ. Gũkũ. Mũtumia waku wendete ũrĩa wĩtagwo Susan Wangari gũkũ. Andũ othe matũũraga makũhoyagĩra ũcoke na mũciĩ. Mũthee nĩ atũire? Nĩ akuire. No nĩ ndũire. Alright. Na koguo akuĩte Cege athiĩte? Cege mũthee wanyu nĩ akuire na mũberethi ndũngĩgĩtũma atĩ ũgĩtũũre ũrĩte. Aca, coka mũciĩ mũndũ gwĩtwo Cege. Mamu wanyu haha Ruth Wanjikũ na Susan Wangari nĩwe mũtumia waku me gũkũ. Maitũ teta mũriũ. Nĩndĩragwĩta Cege tondũ nĩngwendete ndĩ mami wanyu. Na rĩu rĩ kũrĩa wathire rĩ ndagũthaitha ũcoke tondũ ndũraga ona ngera Ngai ndakanangĩre ũtarĩ woka nguone. Nĩ tondũ nĩngwendete ona mũtumia waku nĩ akwendete. Rĩu ona ciana nĩ ikwendete. Gũtirĩ mũndũ ũgũthũrĩte. Nĩ tũkwendete mũno mũno. Mwana warĩ mwega ũguo Ngai. Mwathani. Israeli. Cege tiga kwenda kũrĩria mamu wanyu me gũkũ na nĩ wakĩigua. Coka mũciĩ. Mũberethi tigana naguo na gũgĩtuĩka nĩ mũberethi watũmire ũkĩũre mũberethi no tũkĩrĩ. Mũtumia wa Cege. Ũngĩra Cege atĩa? Nĩ tũmwendete mũno. Mwĩre. Tũkwendete mũno na nĩ tũkũhoyagĩra mũno nĩgetha ũke. Na ciana ciaku nĩ irenda gũkuona mũno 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 mũno. Nĩ ciĩriragĩria mũno gũkuona. Rĩu nĩ kaba ũngĩũka tu nĩgetha ona ngoro citũ cihone. Nĩ tũragwĩta ũke biũ. Cege we coka na mũciĩ. Ũguo nĩyo ndũmĩrĩri ingĩkũhe. Ũtige gũtũmaga maitũ no maithori maitũ no maithori. Maitũ tanyita ngacibu ĩno. Rĩu rĩ nĩngwenda mũcoke hau he ndũngari. Amwĩre ũrĩa tũgũbangana na maithori macio makinye mũico tondũ niĩ Cege nĩ ndĩkũrehera. Ndoigĩte ũke. Cege nĩ ndĩkũrehera. Mwana wakwa ndendete Ngai baba. Ndarigithanĩte tũirĩtu twĩrĩ nake nĩ wa gatatũ. Nake nĩ wa koguo nĩ kĩhĩgia gĩaku kĩa mbere. Nĩni. Alright. Rĩu koguo we Mrs. Cege onawe mũmehorere oro ũguo nĩ ndĩngũmwĩtĩra Cege. Israeli. Amen. Niĩ ũgĩtangatha ngoragwo ngomete ũguo nawe. Nĩngona. Ũgĩthikĩrĩria karendi. Ĩni na ngakuona ũũ.
ukaicoka he andå indo ningä å gacokoa guonaga må no Ngai akora na nä ngenaga nä we må no må no nä må tå hoyagä må no nä moyagä ra program må no må no må no aya ĩni tondå andå nä mokaga thank you Ngai akora thime na å tå re mä aka mä ingä ndå rä kå ndå rathi na kä ongo kä kumanagia na å må thä kä hone thä inä wa rä twa rä a Jesu nenda umä re hau aya gå kå nä gwa kameme kayå ka må ingä cio thä nyina wa cege na må tumia wa cege na we cege wä harä a å rä we å tå igue harä a å rä kwanyu nä wa nyororo ndärenda å ke nä njå ä nä kå igua waiguire guoya wendia må berethi na å gä kä å magara na nä ngwenda kuga å horo wa nyamå ä no yokire gå kå bå rå ri witå wa Mount Kenya nyamå ä no ĩnyuagwo o mũthenya na ĩkanyuo ũtukũ na mũthenya na ndĩrĩ wikendi nyamũ ĩno ngwĩciria nĩ ĩkĩte damage nene mũno ona gũkĩra bomu ĩrĩa ĩkirio kũrĩa Japan Hiroshima ĩno nĩ ĩtũmĩte andũ more maitho ĩgatũma tau ndĩronire Mũrang'a kĩrĩa mũthano njathine Mũrang'a mũkwanyu nĩ Mũrang'a Mũrang'a rĩu kũratuĩka ĩyo kwĩna rĩu atumia nĩ maraugire matigũkira rĩngĩ maraugire rĩu kwĩna shortage ya arũme hau no guo wĩikarĩte ũguo atĩ no wĩra ũraruta ũgakora atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakũhikia atĩ rĩu othe memĩtaro githĩ kuona it's very sad rĩu handũ ha gũkinya mũndũ agakorwo arũme agakoragwo nĩ kũrũĩrwo ararũĩrwo nĩ mũtheko ũratheka we tondũ maandĩko nĩ moigaga atĩ arũme atĩ andũ anja mũgwanja makoragwo magĩka atĩa makĩhũranĩra ũmwe Kayu tu ko ina mai. Ini nggak dia ko ikira ni na murago. Utumia ule awasoke juu. Ni kali roha. Anaongea Kiswahili. Ukire mwega my sister. Mzuri tasiele Kiswahili. Yes, hiyo ndio ga de mwega, sema de mwega. Yes, hiyo sasa unajua. Ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩ gũkorwo rĩu ũkĩnengera na ing'oto na ndĩrenda gũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account name andĩka rĩtwa Kameme 3038 account name Kameme amount ĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku maikare me chonjo. Haya mũndũ gwĩtwo Monica wa Ark Car Wash kũrĩa mwena wa Thogoto nĩ ndama message yaku. Alright. Sasa kwa majina yako kamili unaitwa nani? Jina naitwa Kevina Robai Elimo. Kevina Robai. Kevina. Wa? Robai. Robai. Welimo. Wailimo. Welimo. Wailima. Welimo. Wailimo. Welimo. Wailimo. Welimo. Wailimo ile ya Kikuyu. Waluya. Wailimo. Welimo. Welimo. Wewe tayari wailimo. Haya. Sasa hebu nielezee unatafuta nani? Natafuta mtoto wangu. Mtoto alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Samuel Welimo. Samuel Wairimo. Welimo. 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 Alipotea mwaka gani? Alipotea 2004. 2004. Alikuwa na umri wa miaka mingapi? Miaka 4. Miaka 4. Sasa hivi yako na miaka kadhaa, si ndio? Sasa hivi kuna miaka kadhaa. 2004 to 2014 ni 10 years. Na kwa hivyo size ni kama ako na around 16 17. Sasa kuna 20 kwa sababu alipotea akiwa na 4. Oh, 9. Oh, 9. Sasa tuongeza ile 4 16, tuongeza 4. Haya mapua tafadhali uweze kufunika kabisa. Haya. Kulifanyika nini? Huyu mtoto nilimpeleka shule. Nilipompeleka shule nikaenda kibarua mahali. Sasa kurudi jioni nikienda shule sikupata mtoto. Nikapata walimu wameenda na hakuna watoto. Nikakimbia kurudi kwa plot. Niliporudi kwa plot. Na huko plot ilikuwa wapi? Nilikuwa kwanza naishi Huruma Metameta. Huruma Metameta. Nikahamia juu mahali inaitwa Kipchoi. Kwa hiyo vijiji. Sasa na hiyo shule alikuwa anasoma ilikuwa inaitwa Ushindi. Kutoka hapo sikumuona huyo mtoto kwa hiyo plot. Nikaambiwa nikapata tu lunch box ile alikuwa mbeba nayo chai. Iko kwa mlango. Kwa hivyo tangia siku hiyo hujai muona? Sijai muona. 2004. Samuel Welimo. Na alikuwa mtoto wako wangapi? Huyo alikuwa wa pili. Wa pili. Tuko na mama hapa wa Samuel Welimo na mama ambaye anajulikana kama Kevina. Kevina
Robai Verimo, na ako hapa natafuta mtoto wake. Haya, ningependa tu mama Samuel uweze kumuita mtoto wako mahali popote alipo, na kama kuna mtu anajua mahali yako uko, amwambie uko hapa, waweze kuwasiliana nasi hapa kama MFM. Haya. Mimi natafuta mtoto. Na sasa mwambie uongee na Verimo. Anakusikia sasa. Sana alikuwa anazoea kuita Sam. Muite hivyo kwenye ulikuwa unamuita. Sam, mahali huko. Mimi ni mama yako. Nimekutafuta miaka mingi. Sijakupata. Na ulikuwa unanitambua jina inaitwa Robai ama Muli. Mahali huko. Ujitambulishe, nimekutafuta mimi ndio mama yako. Ukiwa na sister yako ambaye anaitwa Joyce na Agi. Ni mimi niko hapa Kameme. Ukisikia hiyo sauti, aje hapa. Ukuja hapa Kameme. Mahali huko nitafute. Nimekutafuta sana kwa muda mrefu, sijakupata. Sielewi uko wapi. Kama uko hai, kuja hapa Kameme. Nitakupata. Right. Ni mama Samuel Verimo, na ambaye anajulikana kama Kevina Robai Verimo kutoka kule Western. Kutoka Western Busia, lakini walikuwa wanaishi hapa Huruma. Samuel, wewe sasa ni kijana mkubwa kwa 20 years. Mama tuko na yeye hapa. Kama kuna mtu anasikia hii sauti, please elekeza Samuel hapa kama MFM. Mungu akubariki. Utatokea hiyo mlango pale, uenda pale kwa Madam Nongari, atakuelezea vile tutafanya. Na hapa hakuna kitu unaitishwa, hakuna pesa unafaa kulipa. Hata ukipigiwa simu na watu wakwambie sijui wanajua Samuel mahali yuko, asijui watumie pesa, warify kwetu. Sawa? Haya, utapita pale. Mungu akubariki. Mbona kwa kama kama ige na kupagira ado bewira na gumo ya tafarira ino ya jajo ni hujete ginya kwe kafira ishi ige na kogu no ginya toka na hudumia na ngirora mwena uri ogenete na mwaura wa Wanjikũ ni akinya atuthomere mohoro tumenye uria bururi